Thabarĩ cia kwarĩria arutwo a yunivasĩtĩ na kũmahe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ iria mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ambĩrĩirie ciumia igĩrĩ hĩtũku yunivasĩtĩ-inĩ wa Murang'a, rĩu imũhungũrĩte yunivasĩtĩ-inĩ wa Gĩcũa-inĩ kaunti-inĩ ya Kilifi mũthenya wa ira, na ũmũthĩ akahumba riri igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo a thukuru wa kothi cia moko wa Nyĩrĩ, cikaro iria ahũthĩrĩte gũtemania ũtaũku wake maũndũ-inĩ matiganĩte. My request and appeal to you as young people, when the world becomes too tough, when the going becomes rough, when you are having challenges, don't withdraw into yourself. Please speak out. When you speak out, you let off and somebody will hear you. It's only today I've known that the Deputy President of Kenya ni mtu alisoma political science na alisoma mambo ya literature na anaongea Kiswahili tamu sana. So hiyo yani anaambia watu wengine Kiswahili yake ni kidogo lakini mtu mwerevu. Gĩkĩ no gĩcunjĩ gĩa kĩũga kĩerũ kĩrĩa mũnini wa president aronekana ta arambĩrĩria kwĩyũmbĩra mũgarũ na mbica ĩrĩa Akenya makoretwo nayo yake kuma rĩrĩa amũrirwo ta mũtirithia wa President William Ruto na ihinda rĩa makĩria ma mwaka ũmwe na nuthu wa ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Ihinda rĩrĩ rĩothe Rigathĩ akoretwo akiumũkania mũrũgamo wake ategũthima ũrũrũ wa mĩguĩ yake ũteti na rĩmwe atekũmaka nĩ ndwara ciao araranga akĩhũthĩra mũrũri ũngĩrwo nĩ wa gũkũmana. And I want to say these things like tourism. Mheshimiwa Hasina Chama will work with you because Malindi is part of Kenya. When tourists come to Malindi, they come with foreign currency. It is good for our economy as a country. So these are activities that we must support all the time. Na nilipoongea na naibu wa rais kwamba tuje hapa, alifurahi sana. Akasema mimi napenda watu na kama huko Meda kuna watu nitaenda kwa sababu hao ni watu na hao watu ni wa Kenya. Kiuga-inĩ gĩkĩ kĩerũ Rigathĩ aiyũkĩtie mũrũri wa kũiguana na kũrehe andũ othe hamwe makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, thabarĩ ĩrĩa ambĩrĩirie na kũhoya ũrekeri kuma kũrĩ andũ arĩa anakuruhana nao makĩria bamĩrĩ ya President Uhuru Kenyatta. Rigathĩ no aronekana akĩrũmithanĩrĩria nginyo ciake na cia President William Ruto ũrĩa weiguithanirie na kanitha thabarĩ-inĩ yake ya thingira wa iregi. Makinya-inĩ o maya Rigathĩ aingĩrĩte kanitha-inĩ na gũthimida ndũgũ yake na atungatĩri akĩnyita itemi mĩcango-inĩ ya gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte makanitha-inĩ matiganĩte. Ona angĩkorwo ũyũ ti ũndũ mũgeni kũrĩ we, aronekana ta ũnyitithĩtie ũrugarĩ. Gũtuĩka barothi wa mbara ya njohi nĩ kĩbarũa kĩngĩ Rigathĩ aronekana ta aiyũkĩtie kwĩiguithania na andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ tondũ wa ũritũ ũrĩa ũkombo wa ndũgũgio ũrehete mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aingĩ na bamĩrĩ-inĩ nyingĩ. Nĩageretie gũturanĩria mbara ĩno na wĩra wa kwarahũra ũrĩmi wa kahũa na macani, mũnyiginyigi wa ũtonga wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ, no akoretwo akiuga atĩ mĩhĩnga maũndũ-inĩ maya mothe nĩyo yambĩkĩtwo kũndũ guothe, no anyitĩrĩire atĩ nĩagatorania mũthia-inĩ. But this war must be fought. The government is in charge and the government has never lost a war and is not going to lose this one. A decision has been made and it must work and we must bring sanity back to this country. No thabarĩ-inĩ ĩno ya kwĩyũmbĩra kĩũga kĩerũ, kĩbarũa kĩrĩa kĩnene arĩ nakĩo nĩ mũng'ethanĩro ũrĩa ambĩkĩirwo nĩ atongoria arĩa ethĩ arĩa marona ta ihinda rĩa ituĩka bũrũri-inĩ wagĩa marĩkinyĩte. Igũrũ rĩa ũguo kũrĩ na atongoria angĩ arĩa manyitĩrĩire atĩ Rigathĩ ndarĩ na ũhoti wa kũhũrĩra bũrũri wake mathuguri ya ũteti makĩria President William Ruto, Musalia Mudavadi na Raila Odinga mangĩnyitana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.